Thank you muno. Yes, asante. Muriega. Tugeithani uguo andu wa Ngai, asante sana. Thank you His Excellency Governor witu, Deputy Governor na Mheshimiwa our chief guest ate rwimbo. Na ningi aritie, murugo rwimbo itaritie. Kai mwina stress? Mwina ma stress? Ni undu wa Kasongo. Nyige biu. Kenya Bejaria Bishop, thank you muno. Ndaruta ngobia na First Lady hamwe na Pastor witu huko JCM hamwe na clergy yothe na graduates aitu othe hamwe na heshimu wale mokite. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good all the time. Na kai muri athakai mukoragwo muhana uguo kai eno kari university inyue andu a Murang'a aria ma graduate umuthi MYS kwa hinya wa Ngai inyue ni nyumukandika aria me university ya Nairobi mawira. Inyue mwina kothi cia moko ni nyumukandika aria me kuria Nairobi University. Ni my mom ni joye good handu wa mami witu ni ngumenyage guku na nie ndathomire ukama itu na haha ni ndirakuona ni wega tugwiteithiria agithiaga na mbere imurai maitu karuikega muhore karuikega ni muira na ni Ngai yakwa ya keri nie ni ndathomire ni undu wa kothi ya moko. Nie tiga ndamenyire kuhura ngita ndingiathomire Kenyatta University. Koguo na inyue uguo mwathoma kothi ya plumbing kana ya njuire kana ya kindu kiu kingi inyue ni mugatuika ma engineer aria nene guku Kenya gwitu. Inyue ni mugatuika governor wa rucio, nyinyi mugatuika MP wa rucio na nyinyi mugatuika ginya president wa rucio. Kila kina bata tu no kuitikia, kila kina bata tu no discipline. Ndimwira kindu kimwe, ona unginyita mathomo na ya character wirocio ni wira watu mitugo yagire ukamaito kwa ukaguteithie. Thank you so much, asante sana. Murai karuikega ni aciarire njamba uyu. Thank you ni mwaciari aria me guku mokite graduation. Koguo maitu no akwire tiga ni kothi ya moko ndathomire nie uyu wanjiarire maitu witu ndikamwitaritwa na ndika mami ndimwitaga kioni wanyoneire muciari. Tuine wega maitu witu ndikamwitaritwa mami mami ndimwitaga kioni wanyoneire muciari. Ngai wakwa yake iga ni kothi ya moko maitu no akwire nie gavana ndahura ngita ndathire ngirihira degree ya mbere Kenyatta University na ndathia Ngai no tuku na mami no akwire nie ndaheire ona ciringi ona imwe ngithoma. Ndathiaga ngahura ngita na ngathie ngirihira fees ngithoma degree ya mbere gicoka ngithoma ngitagwo masters ona kagita kau gakwa. Ngwenda kumwira atia inyue mwathoma kothi ya plumbing umuthi ndukenyarare hau tiho destiny yaku iri yaku ni gutuika mundu munene guku Kenya gwitu na wake bururi na uthi na mbere na no njoka ngauga ati murathimo ni Ngai na ndimwira kindu kimwe ngirikia to ndarikia ndikwenda guikara muno. If you hang around nenda kurikia na quote hindi ciothe, if you hang around with 5 wise men you become the 6th wise at a woman. Amen. Is tukirathi nawe na no maundu makurauga haya tucokere ringi. If you hang around with 5 wise men you become the 6th wise woman. Okay, either woman or man. If you hang around with 5 genius men you become the 6th genius person, woman or man. But if you hang around with 6 idiots you be 5 idiots you become the 6th idiot. How ni mukwanira wega. If you hang around with 5 idiots you become the 6th idiots. Sagura company yaku na muturire waku na tondu ndaigua ciaca ni ahuro muno ngirikia ndimere tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene nyaga twakuhoya tuine Ngai mwega na mutangiri wa ita mwamukeri magongona amandwairo Ngai uri mwale tutingihotwo ni thuko mwene nyaga twakuhoya. Thank you Governor guteithia andu aitu na ni turakwira turaguthaitha tondu twi budget ni haria kamiti ya bunge handu ha gwethera andu aya 15,000 makirikia reke tumahe onoko ni 50,000 mundu akambia kaundu maica ni maritu
Maisha ni mali tu governor. Kwa sababu tuko pale kwa budget na tubakisha miaka 2. Waacha hawa watu tuwa support. 15,000 saa hii ni pesa ya kula madazi tu. Lakini ni kazi mzuri umefanya. Kwa sababu tuko pale ndani, waacha tuwafikishie 50,000 ndio mtu aanzie kitu na afanye kazi mzuri. Asante sana and God bless you. Thank you mheshimiwa. Horera mheshimiwa Gathero Hirwega. Thank you mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Esther Thano Irũngũ, MCA wa gũthukio kũrĩa Kiambu, no gwitũ nĩ Mũgoiri. No nĩ ũndũ wa Ngai Ndĩndĩ Nyoro akĩnominate Kiambu. Mwendete Ndĩndĩ Nyoro? Mũmwendete? Tugaga atĩa no kũnyorokia? No kũnyorokia? Na Ndĩndĩ Nyoro. Gavana nĩ wega nĩ kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ. Ntonete mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩra ũru ituguo. Na ti ateti aingĩ mendaga ku empower youth. Tondũ metigagĩra wa empower youth no akũ replace ituguo. No governor no mo youth akanyitĩrĩra youth agatũhe gĩthomo agatũhe mbia twanjie mawĩra. Governor nĩ wega kũnyitĩrĩra youth na ndũgakwamĩre hau. Uthi na mbeo koyaga aige ayo tumahe mbeca tumahe mawĩra na tumahe maũndũ maingĩ manene. Ngai wa moya mũrathime tugacoka kũrĩa Kiambu ngeithi Kiambu ngeithi Kiambu na thithi thathiĩ Kiambu nĩngũthi kuona ũrĩa nĩngũthi kũmera ũrĩa gwitũ Mũrang'a twĩkaga ona ithuĩ twĩke tao. Ngai wa moya mũrathime. Thank you. Horera Madam Governor Rohero wega. Karibisheni mheshimiwa Gathero wa Njeri. Aya, rogama ihani, rogama botige DJ. Rogama tunogore maguru. Tunogore. Thini hanini uguo. Ngai mwega, we mutangiri wa ito. Thini uguo. Mwamukeri magongo na manwairo. Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Mwene nyaga twakuhoya. Ituoyaga wendani na gitio. Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ. Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene nyaga twakuhoya. Tũgũre karũhĩ ũguo. Mũthuri ti George Kamau ndagĩtarĩ. Ijambe hospital yetu. Ituoyaga tukonana tũithuothe. Kuma Ngong'u nginya Karĩmatura. Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgamira. Jamba cia itana ciaria itũ. Na waigua Teacher Grace akiwa pale Kiambu. Ĩno thimũ mũrũ wa Gĩrokombo. Jamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri. Watigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Mwene nyaga twakuhoya. Tũgũre karũhĩ ũguo. Kĩmiri mũthuri wa Toro. Ngai mwega we mũtangĩri wa ita. Mwamũkeri magongo na manwairo. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene nyaga twakuhoya. Ina nini? Abotige. He mũndũ tũraini na rwĩmbo rũu. Nĩ mũramenya nũ? Aigua ũru eke atĩa? Oka alongside tũmwĩte kĩ? DJ ĩkĩra DJ. Twende sasa. Wei ni hanini ogwo ndukanoge. Mĩario ngĩtũka ĩcokerera ngũĩ. Thiĩrumagira mũndũ no thari. Ningĩ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagio na nduma. No gacokerio no harĩa wokĩra. Cege waigua ũru nĩ niĩ. Wĩyũrage. Maisha ni makwa ngũikara ũrĩa ngwenda. Wanjũka Ngong'u zaidi ngwĩte Saitani. Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira. Wanjũka Ngong'u zaidi ngwĩte Saitani. Waigua watemwera mbere ya rũhiũ. Njũgũna wa Mũsafa ũrĩo Alabama. Segio tuiria
Ndambagia Teoria de Mombani Namenya thayo gwakwa ndionaga Mathang'ĩra riũa-inĩ na ngere no kũrumwo Kengethe thayo Soina ithuothe Sege waigua ũru nĩ niĩ Wĩyũrage Maisha ni makwa Ngũikara ũrĩa ngwenda Wachũkara mũcaidi ngwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhice Wachũkara mũcaidi ngwĩte Saitani Waigua wate mwehera mbere yaro. Asante sana. Thank you. Asante sana Mheshimiwa Gathee Waje, mpigieni makofi mzuri sana. Your Excellency, ningependa kusema hapa kwa this graduating class we have the highest graduating first class honors of 191 in this class. Wapigieni makofi. Na hawa vijana 191 Governor aliona mumejitahidi sana na akasema kijana wote mwenye alipata first class na yeye atamuongezea 2,000 kwa sababu ya kuonyeshana ya kuhitimu. Pigieni gavana wetu makofi. Vijana mpo? Vijana mpo? Ningependa kutumia hii nafasi kuita Bishop Ben ndio atuweze kupeania check ya 10 million shillings kwa hawa venye watapewana kwa hawa vijana. Na ningependa pia waziri wetu na director wetu mtusaidie kuita wale vijana wenye watakuja on behalf ya hawa vijana wengine wakuje ndio waweze kupokea hii check on behalf ya hawa vijana wengine. Pia tuko na Ian Muturi Mugai, Miriam Mujiro Maina, Alex Witine Nyawera Nyanjui, Peter Karero Kamau. Harakisheni tafadhali, ninyi tutaire haha. Pruto Waithira Ng'ang'a, Virginia Wairimo Wahio, Florence Mwero Muondu, Dennis Botisia Gitumo, Anya Godhie Maina, Karen Wanjiro Munyaka, Rose Waithira Gushura. Tafadhali ninyi tutaire haha ũguo tuheane cheki no. Thank you Bishop. Tutaanzia. Yes, asante sana. Thank you so much. Once again, Governor, congratulations. Hawa ndio wameattain first class honors. Yes. Wana represent the 191. The 191. Wow. Rose Waithira, congratulations. Anne Nyagodhie, congratulations. Helen Wanjiro Munyaka, congratulations. Thank you muno. Yes, asante. Muriega. Tugeithani uguo tugeithani uguo andu Ngai, asante sana. Thank you His Excellency Governor witu, Deputy Governor na Mheshimiwa our chief guest aterwimbo. Na ningi aritie murugo rwimbo itaritie. Kai mwina stress. Mwina ma stress. Ni undu wa kasongo. Nyige biu. Kenya Bejaria Bishop, thank you muno. Ndaruta ngobia na First Lady hamwe na Pastor witu huko JCM hamwe na clergy yothe na graduates aitu othe hamwe na heshimu wale mokite. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good all the time. Na kai muri athakai mukoragwo muhana uguo. Kai ino kari university inyue andu a Murang'a aria ma graduate umuthi MYS kwa hinya wa Ngai inyue ni nyumukandika aria me university ya Nairobi mawira. Inyue mwina kothi cia moko ni nyumukandika aria me kuria Nairobi University. Ni my mom ni joya good andu a mami witu ni ngumenyage guku na ni ndathomire ukamaitå na haha nä ndä rakuona nä wega tå gwä tä ithä agäthiaga na mbere ihora imaitå karå ikega må renga rå ikega nä må ira na nä Ngai yakwa ya kerä
niĩ nĩoĩ ndathomire nĩ ũndũ wa kothi ya moko. Niĩ tiga ndamenyire kũhũra ngita ndingĩathomire Kenyatta University. Koguo na inyuĩ uguo mwathoma kothi ya plumbing kana ya njuĩrĩ kana ya kĩndũ kĩu kĩngĩ, inyuĩ nĩ mũgatuĩka ma engineer arĩa anene gũkũ Kenya gwitũ. Inyuĩ nĩ mũgatuĩka governor wa rũciũ, nyinyi mũgatuĩka MP wa rũciũ, na nyinyi mũgatuĩka nginya president wa rũciũ. Kĩrĩa kĩna bata tu no kwĩĩtĩkia, kĩrĩa kĩna bata tu no discipline. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, ona ũngĩnyita mathomo na hii ya character, wĩra ũcio nĩ wĩra wa tũhũ. Mitugo yagire ukamaitå ukagũteithia. Thank you so much, asante sana. Mũrei karuhi kega nĩ aciarire njamba. Ũyũ thank you nĩ mwaciari arĩa me gũkũ mokĩte graduation. Koguo maitũ no akwĩre tiga nĩ kothi ya moko ndathomire niĩ. Ũyũ wanjiarire maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndika mami ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire mũciari. Tuine wega maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa mami mami ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire mũciari. Ngai wakwa yake iga nĩ kothi ya moko. Maitũ no akwĩre niĩ gavana ndahũra ngita ndathire ngĩrĩhĩra degree ya mbere Kenyatta University, na ndathiaga Ngai no tukũ na mami no akwĩre niĩ ndaheire ona ciringi ona ĩmwe ngĩthoma. Ndathiaga ngahũra ngita na ngathiĩ ngerĩhĩra bithi ngĩthoma degree ya mbere ngĩcoka ngĩthoma ngĩtagwo masters ona kagita kau gakwa. Ngwendaga kũmwĩra atĩa, inyuĩ mwathoma kothi ya plumbing ũmũthĩ ndũkenyarare. Hau tiho destiny yaku ĩrĩ. Yaku nĩ gũtuĩka mũndũ mũnene gũkũ Kenya gwitũ na wake bũrũri na ũthiĩ na mbere. Na no njokaga ngauga atĩ mũrathimwo nĩ Ngai, na ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe ngĩrĩkia tondũ ndarĩkia ndikwenda gũikara mũno. If you hang around, nĩndaga kũrĩkia na quote hĩndĩ ciothe. If you hang around with 5 wise men, you become the 6th wise at a woman. Amen. Is twikirathi nawe no maundu makurauga. Haya tucokere ringi. If you hang around with 5 wise men, you become the 6th wise Woman. Okay, either woman or man. If you hang around with 5 genius men, you become the 6th genius person, woman or man. But if you hang around with 6 idiots, you be 5 idiots, you become the 6th idiot. How ni mukwanira wega. If you hang around with 5 idiots, you become the 6th idiots. Sagura company yaku na muturire waku. Na tondu ndaigua siasa ni ahuro muno, ngirikia ndimere tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya tuine Ngai mwega na mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona ma ndwairũ Ngai ũrĩ mwene tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya. Thank you Governor gũteithia andũ aya aitũ na nĩ tũrakwĩra tũragũthaitha tondũ twĩ budget-inĩ harĩa kamĩtĩ ya mbunge handũ ha gwethera andũ aya 15,000 makĩrĩkia reke tũmahe onokorwo nĩ 50,000 mũndũ akambia kaũndũ. Maica nĩ maritũ, maica nĩ maritũ Governor, kwa sababu tuko pale kwa budget na tumebakisha miaka 2. Wacha hawa watu tuwa support. 15,000 saa hii ni pesa ya kula madazi tu, lakini ni kazi mzuri imefanya. Kwa sababu tuko pale ndani, wacha tuwafikishie 50,000 ndio mtu aanzie kitu na afanye kazi mzuri. Asante sana and God bless you. Thank you mheshimiwa. Horera mheshimiwa Gathero Hirwega. Thank you mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Esther Thano Irũngũ, MCA wa gũthukio kũrĩa Kiambu, no gwitũ nĩ Mũgoiri. No nĩ ũndũ wa Ngai Ndĩndĩ Nyoro akĩnominate Kiambu. Mwendete Ndĩndĩ Nyoro? Mũmwendete? Tugaga atĩ no kũnyorokia? No kũnyorokia? Na Ndĩndĩ Nyoro. Gavana nĩ wega nĩ kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ. Nĩtuonete mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩra ũru ituguo. Na ti ateti aingĩ mendaga kũ empower youth. Tondũ metigagĩra wa empower youth no akũ replace ituguo. No Governor no mo youth akanyitĩrĩra youth agatũhe gĩthomo agatũhe mbia twanjie mawĩra. Governor nĩ wega
kunyitira yuthi na ndugakwamire hau uthi na mbere koyaga aige ayo tumahe mbeca tumahe mawira na tumahe maundu maingi manene. Ngai wa moya murathime tugacoka kuria Kiambu ngeithi Kiambu na tizira thito Kiambu niguthi kuona uria niguthi kumera witu Murang'a twikaga ona ithuĩ twike tao. Ngai wa moya murathime. Thank you. Horerai Madam Governor ruhero wega.